orere tunyitete mam tumutware thibitari ri mamu itu ahuhirie maita matatu na ria kana ndaumukanirie mami itu akwire ndimunyitete ngigeria kumwita ndaretika riu ni hana ta mundu wa rumarurimi noguo niguo mami itu akwire pole sana waini ucio riu niguo riu twagireheirwo riboti tukirwo dadi wanyu riu ri ndariho athire kurutwo mae na dana kiuma room-ini iri gutwaritwo ya I think ni operation room riu danauma riu niguo twakiheirwo riboti tukirwo dadi wanyu ndariho na tugigitikira ni ngiukira ngithingera mamu atiriri mam ni ndenda guthie Naroko tondu ni oi kwina ruracio ndenda guthie Naroko na gutiga ndakurugira curu ngwigire haha in case wenda kindu ri sister yakwa kekaru kana kauga ituge guku nige gukunengere mama kinjira ehe uguthia atia undige itekumurire ndi wika nginyitwo ni undu ucio ngiuga handu wa guthie reke njikare o njikarite ri kigwa ndanyitwo ni kiihoru itoi kuria kianyita na ngiuma hau nja ndathie hau nja ngaigua rwimbo rwiho rwathinagia na ndaregire nginya kurwandika tondu ndaiguaga rukinyirira rukinjira ati mwene hinya gikombe giki ni ndakinyuira ndukanareke nganywira kingi na rikoru ni ndi mathagu na kumbuka nyuma thina iorete ruo na mathina na rikoru ndahota gukinyira ithe witu tondu hariwe ni hari thayu no turo mwega naguo muthenya uria ni enda ciarirwo ngemikiuga cia gukongoira moya mweru othe gutire utamenyire kiambiriria giakwa endekere kiro giakwa no yawe uwe na rikoru ni ndi mathagu na kumbuka nyuma thina iorete ruo na mathina na rikoru ndahota gukinyira ithe witu tondu hariwe ni hari thayu no turo mwega. Wow, very nice. Yes, umesema nianze na intro. Haya, tuende kazi. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Kishwa Muthoni TV na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media iria CEO ayo ni Nyarari ya Murang'a. Nimunyite ugendi guko studio cito cia Castro Media na nie nguhoyaga angikorwo urerorera video cito na ndurira subscribe gakoya subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie Geto Timo Castro na ta uria motto ito ikorago iri we engage, entertain and inspire. Muthenya wa muthi ntumureheire rugano rwa ko inspire mundu wi hau, mundu uraigwa ta gukua ngoro, mundu ata like darona mbere arona ta kinyite muico niwe twarehera muthenya wa muthi tuko motivate kana tukwaririe kana tuko inspire nigetha ukorwo ukimenya ati muturire ni ukoragwo na mecenjerie kana muturire ni uthiaga uguo ugacenjia na nikio ndakorehera kairitu ke muthenya wa muthi no nyende kambe kamugeithie gatwire getagwo atia. Karibu sana guko kwa Castro Media. Ni thengio. No nyende ugeithie mwiroreri na umwire witagwo atia. Mwega mwiroreri witu ni njitagwo Rose K Njoroge no maritwa ma guciarwo ni Rose Njoki Njoroge na guciarwo njiarirwo itura-ini ria Kanyanjara Kikuyu kuri uguo mwena wa Kiambu but in the meantime tuikaraga kundu gwitagwo Mala. Wauga Rose ati ni Rose K. Rose K irarugamirira ki kana no kiria no kururia toria ndauga njitagwo Rose Njoki Njoroge K ni Kinjo. Ukame short form ugacoka ukoya K. Sawa, that is very nice. Agandia ndeteretwa Njoki muno tondu ndiriendete ngicenjia ngiuga njikire Kinjo. Njoki ugitwo Njoki ri wetirwo mami wa baba kana wa mam? Nie ndwitwo mami wa daddy. Koguo we first born mwiritu. Aha. Wow, that is very nice. Ukiona ni shosho yetirwo kiria
Yesu taendete. Ona cũcũ anjĩraga ndetagwo Njoki, etagwo Wanjirũ. No nĩ gũcenjio acenjirio, rĩu nĩ ũndũ wa kũheo rĩtwa rĩngĩ rĩu rĩa gũcokio agĩtwo Njoki nĩ ũndũ nĩ gũcokio. Aya, koguo ũrĩa nĩ ndanyita hau andũ arĩa matoĩ ũhoro wa gũcokia kana kũrinĩ mwana nĩ tarĩngĩ nĩ ũkoragwo na mwana agacoka tarĩngĩ akahurũka ũkona ũmũ-replace like waciara mwana ũngĩ rĩ ũgacokia rĩtwa rĩu githĩ tiguo ũguo nĩguo gũthiaga na mũndũ wĩ hau ataramenyaga kaũndũ kau rĩu nĩ wakĩmenya. Yes, haya Njoki. Kinjo. Kinjo wauga warererwo Kiambu. Ndereirwo Kiambu Kanyanjara Gĩkũyũ tondũ kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na gũthoma onakuo thomeirio kũu. Ngathomera cukuru wa Kanyanjara Primary School kuma nursery to class 7 kuma nursery to class 6 term 1 ngathomera mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa ũguo na Rumoro kũu ũguo. Ngathomera Bridge International Academy ngathoma term 1 ngacokio rĩu nyingĩ Kanyanjara. Nĩkĩ gĩa gũtũma term ĩyo wathiĩ Nyĩrĩ? No maũndũ marĩa mokaga ma mĩciĩ ũgakora aciari nĩ ma separate no matiagĩtiganire ihinda inene matiganire kahinda kanini tũgĩcoka mũciĩ. Na mũciari mangĩtigana ciana citigũkĩaga gũthoma tondũ atĩ nĩ matigana mũtũrĩre wa ciana no nginya ũthiĩ na mbere. Ũgĩcoka ningĩ Kiambu. Ngĩcoka Kiambu class 7 term 2 na 3 na ngĩrĩkĩria 8 kuo na high school ngĩthoma cukuru kũu ũguo Ndeia nĩ handũ ndathiaga na magũrũ ti hanene. Ngathomera Gatũra Secondary School ngacoka ngathomera kũu rĩu ndathomeire term 1 mwaka wa mbere na mwaka wa kerĩ form 3 na form 4 tũgĩkorwo nĩ twathama tuoka mwena wa Machakos Mala. Kũu nĩkuo rĩu ndagĩthomeire na ngĩrĩkĩria form 4 cukuru wĩtagwo ACK Mkengesia wĩ harĩa ũguo Mala. Aya Mala nĩ Machakos. Mimi ungeniuliza ningesema ni Nairobi. Nairobi ĩrathirĩra ni Rwai bara ĩyo ya Kangundo Road. Ĩkoragwo ĩthirĩire Kamuru. Kamuru. Kish Dawe na ikaraga bara ĩyo. Wow. After high school ndiagire na kanya ga gũthiĩ college kana gwĩka course o yothe tondũ at that time nĩ twageragĩra ihinda iritũ. My dad was ill na nona nĩwe warĩ breadwinner. So no nginya ingĩacaririe ũrĩa ingĩka nĩgetha tũteithanie na mam juu mam ndoĩ kũruta mawĩra aigĩte gathoko na rĩu no nginya ndawa iria dadi ahũthagĩra ciarĩ very expensive no nginya tũngĩateithanirie ithuothe. Rĩu ngĩamba ngĩcaria wĩra niho ndonire wĩra handũ harĩ na nĩ beauty shop na nĩ ga chemist na ngĩkiuga ngĩrute wĩra nĩgetha tũteithanie. Haya ngũcokie thutha hanini ha dad kũrwara. Dad arwara nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio ũratũma nginya rĩu akaremwo nginya kũruta wĩra mũgakorwo nĩ inyuĩ mũrethera family? It was back in 2018 nĩguo dadi anjirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ o ũguo na atwarwo thibitarĩ athimwo akaga mũrimũ nĩguo gwakinyire rĩu atwarwo Mama Lucy. Atwarwo Mama Lucy nĩguo rĩu amenyekire na thĩna wa ngoro. Gwatuĩkaga ngoro yake ndĩ noru nĩ rauma maĩ rĩu maĩ mau makaihũra gĩthũri akaremwo nginya nĩ kũhuhia. Rĩu atũraga ahũthagĩra ndawa cia kũruta maĩ mwĩrĩ. Okay, arafu rĩu ndawa icio akũnyua hihi nĩ ma-operatire ngoro kana no ndawa anyuaga? Kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa wamũthondekaga wa Kenyatta atuĩkĩte ndakarutwo maĩ tondũ nona rĩu nĩ baibũ egwĩkĩrwo ĩthiĩ ĩmũrute maĩ na gwatuĩkaga no irehe effects. Rĩu ahũthagĩrwo ndawa cia kũruta maĩ na nikarire 2018 tondũ nĩguo eheirwo mwaka ũgĩthira na 2019 rĩu 2019 ndarĩ cukuru. Rĩu ũgakora niĩ nĩ ndĩrarĩhĩrwo school fees nĩ mam tondũ hena ga sister gakwa kanini rĩu nako kau gatirarĩhĩrwo rĩu niĩ nyambe ndĩhĩrwo nĩgetha
ndikagirio gwika kigerio gĩa KCSE na riu dadi ni agĩstruggle ngũririkana hĩndĩ twathiĩte music festival o 2019 yo riu ndĩ form 4 kwarĩ mweri wa wetandatũ hau ũguo na ngiuma cukuru ri ndakinya tondũ it was on Friday twathiĩte Machakos twakinya ri ngĩthiĩ riu ndĩna ka excitement karĩa ga gũthiĩ kwĩra mam ithuĩ nĩ twahota tũgathiĩ Makueni twathiĩ proceed to the next level na ngĩkora thoko harĩa arutaga wĩra nĩ hahinge ngĩkora mũtumia mũratawe arĩ Kalenjin ngĩmũria na kwani mama ko wapi akĩnjĩra aca mamu wanyu rĩ gĩcagi rĩu niĩ ngĩamba ngĩthiĩ tũkangĩrigwo gĩcagi nĩ kĩareka ngĩmũria mwana witũ ekũ akĩnjĩra ona mwana wanyu rĩ gĩcagi rĩu hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na thimũ nĩgetha hũre thimũ njũrie no ndakinya nĩguo rĩu tondũ rĩu ndambire ngĩhahũka ngĩgĩa nganja ngĩrigwo andũ ndĩratigire mariega mũciĩ rĩ tondũ ndatigĩte mama na dadi gwathiĩ atĩa matuĩka nyingĩ nĩ mathiĩ gĩcagi nĩguo mũtumia ũcio anjĩrire dadi wanyu nĩ areheirwo na ehĩrwo rĩ aratwarwo gĩcagi he ndagĩtarĩ wake wakoragwo rĩu Kanyanjara rĩu nĩkuo atwarĩtwo na ngĩmũria arabu kũrathiĩ atĩa aranjĩra thaa ici rĩu ndĩraigua me Kenyatta me raini-inĩ rĩu mũtumia ũyũ ndarenda kũnjĩra the real story ũrĩa kũrĩ me Kenyatta ngĩmũria mwana witũ ekũ tondũ at that time kana gaitũ karĩ kanini I think karĩ around 5 years hau ũguo mwana witũ ekũ akĩnjĩra mwana wanyu atigirwo gĩcagi aya angĩ mathiĩ Kenyatta nĩguo rĩu ndakinyire nyũmba niĩ ndĩ mu 7th day rĩu ngĩrigwo kana ngwamba kũharĩria Sabbath kana ngwamba gũikara ũguo gwĩka atĩa nĩguo ndahoire thimũ ya neighbor ngĩhũrĩra mamu ngĩmũria mamu hana atakĩnjĩra ithuĩ tũtirĩ na ũru twĩ raini-inĩ twetereire tũthonde kuma marĩ raini-inĩ kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ dadi ndarĩ arona ndagĩtarĩ ndarĩ aroywo ngĩmũria rĩu nĩ mũrona ta mũgũka akĩnjĩra aca ũrĩa tũkinyĩte rĩ niĩ ndirona ta tũgũka ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ngĩmũria mwana akĩnjĩra mwana tũmũtigire gwa cũcũ wanyu niĩ hwaĩ-inĩ ũcio nĩ ndagĩkomire and on Saturday kĩroko mama akinyire kĩroko kĩndũ thaa 2 kuma Kenyatta mama oka nĩ aikarire gĩtĩ-inĩ na akĩrĩra maithori tarĩ ndona mama akĩrĩra rĩngĩ na akĩrĩra na ruo nake rĩu arĩraga akĩhoyaga ngĩraga Ngai wĩma niĩ ndagũthaitha ndũgatũtiganĩrie rĩu niĩ ndĩrarigwo nĩkĩ ndĩrageria kũria mam ngamũria mam nĩkĩ mam ndaranjokeria nĩguo rĩu acokire rĩu akĩhorera akĩnjĩra dadi wanyu rĩ nĩ akomire thibitarĩ na harĩa arĩ rĩ no tũmũhoire ti hega no dadi nĩ agĩthondekirwo aikarire wiki 2 Kenyatta gũgĩcoka rĩu gũgĩtuĩka nĩ ekũheo rũtha rĩu nĩ mwega rĩu hau ũguo naho niho rĩu nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa dadi rĩu nĩ ekũheo rũtha nĩ egũcoka ndaiguire ngĩinĩrwo rwĩmbo nyinĩte rwĩ rwa mbere rwĩtagwo nĩ kũina ngũina hau niho ruokĩire tũhutĩrie tũigue igwetarĩ ithe witũ rĩu wĩkaine nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aneka nĩ atũgeretie thĩna Zayuni ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩririe kũina ngũina niĩ ndĩmũgoce ũcio wombire thĩ na igũrũ akĩnjĩkĩra kanua rwĩmbo rwerũ ndĩmũgocithagia kũrĩ ndũrĩrĩ hau niho ndandĩkĩire rwĩmbo rũu rwa mbere no ndarĩ na ingĩ na thaa icio bado ũrĩ o cukuru ndĩrĩ o cukuru kĩrĩa tondũ ndarĩ form 4 na rĩu dadi nĩ agĩcokire akĩrĩhĩrwo bill akiuma agĩũka no ikaikara-rĩ bado akĩehĩrwo tukũ tũkambindwo rĩu tũhũrĩre brother ya dadi aumaga all the way from Kajiado nĩguo kũrĩa tũrĩ rĩu tũrĩ ageni rĩu amũhũragĩra thimũ akauma Kajiado agoka akamũgĩra makamũtwara thibitarĩ rĩu mũtũrĩre wake warĩ gũthiĩ thibitarĩ kuma gũka kwĩhĩrwo gũthiĩ ũguo gũka ũguo rĩu nĩguo gwakinyire rĩu ndarĩkia form 4 2019 tondũ
nigua nini ndarihagirwo school fees riu no nginya tũngĩateithanirie nigetha tũhote gũkĩtĩra dadi ndawa na tũhote ona ithuĩ rĩu kuona gĩa kũrĩa na nigetha tũhote gũthomithia kana gaka kanini rĩu ngĩthiĩ wĩra ngĩona wĩra hau within ngĩandĩkwo warĩ wa beauty shop na ga chemist ndarĩhagwo ciringi 4,000 ngĩkiona nĩ wega thiĩ ndute nigetha tũteithanie na o ndĩrĩ o hau rĩu kwarĩ 2020 kĩndũ mweri wa 7 dadi rĩu nĩ ahanĩte te kũrikava te kũhona na ndagĩtarĩ wake nĩ erĩte brother ya dadi akamwĩra ehe brother yaku stage ya mũico angĩrikava haha rĩ nĩ ũguo mũtigetĩkĩra arutwo maĩ dadi acoka clinic ya mũico rĩu acoka clinic ya mũico Kenyatta hĩndĩ ĩyo kwarĩ na curfew nĩ hĩndĩ ĩno ya corona na kwarĩ na road blocks nĩguo rĩu aumire agĩthiĩ rĩu gũgĩtuĩka gũtirĩ mũndũ kũmũtwara tondũ ahetwo marũa make wika magũkira agĩtwara rĩu twa expectaga arathiĩ acoke rĩu nĩguo dadi athire clinic akĩrwo ehe ũgũkoma ũmũthĩ tũkũrore ũkainũka rũciũ na rĩu mũthenya ũcio akĩrara the following day rũcinĩ rĩ mamu akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra niona ndĩ sawa ndirĩ na ũru in fact ona dadi amakagĩra mamu tondũ atigĩte mama agĩturwo nĩ kĩongo mama ena thĩna wa pressure rĩu aturagwo nĩ kĩongo rĩu dadi nginya nĩ anjĩraga ehe ũrore mamu wanyu wega na rĩu kĩroko kĩu mami makoretwo maria na dadi akĩmwĩra ehe niona ndĩ mwega na ndawa iria ndĩraheirwo maĩ nĩ marauma all of a sudden akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagĩka 5 tũkorwo twari na ndagĩtarĩ nĩ maingĩra maikaikarĩte rĩ dadi akĩhũrĩra mama akĩmwĩra ehe gwatuĩka reke ngarutwo maĩ nĩ ngũka twĩke atĩa twarie athiĩ kũrutwo maĩ ndiũĩ what happened tondũ thutha ũcio dadi witũ ndokĩrire rĩngĩ na thutha wa ndagĩka icio 5 iria dadi augĩte brother ya dadi nĩwe wahũrĩirwo thimũ Kajiado akĩrwo ehe ũka ũrore brother yaku rĩu brother ya dadi akĩhũrĩra mama akĩmwĩra ehe niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathiĩ na mbere tondũ niĩ nĩ ndetwo thibitarĩ rĩu niĩ harĩa ndarĩ wĩra-inĩ rĩ niĩ ndiarĩtie na dadi no nĩ kũigua kĩũndũ ũtaramenya kĩrauma kũ mamu akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ njoki ta ndeithia na namba ya bishop rĩu kanitha kũrĩa ndathomaga mwena wa Limuru kĩnjĩra ndeithia na namba ya bishop ndĩmũhũrĩre ngĩmũri mamu nĩkĩĩ gĩathiĩ na mbere akĩnjĩra ehe we ndũmĩra namba no ndathikĩrĩria mamu rĩ ti kawaida yake ngĩmũri mamu dadi ahana atĩa akĩnjĩra ehe we ndũmĩra namba yake ya bishop nĩguo rĩu ndamũtũmĩire ngĩgeri kũhũrĩra nyingĩ dadi thimũ missed call ya mbere ya kerĩ dadi ndaroya na ndahũrĩra brother ya dadi akanjĩra ehe twĩ Kajiado nĩ gũthiĩ tũrathiĩ hwaĩ-inĩ ũcio rĩu nĩguo rĩu twagĩreheirwo riboti tũkĩrwo dadi wanyu rĩu rĩ ndarĩ ho athire kũrutwo maĩ na ndanakiuma room-inĩ ĩrĩa gũtwarĩtwo ya I think nĩ operation room rĩu ndanauma rĩu nĩguo twakĩheirwo riboti tũkĩrwo dadi wanyu ndarĩ ho na tũgĩgĩtĩkĩra haya nĩ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ aheagwo ndawa cia kũruta maĩ rĩu haha athiaga operation gwĩka operation rĩu kĩa biũ kana no ndawa aheagwo athiaga kũheo niĩ ndaiguaga athire atĩ kũrutwo rĩu maĩ atĩ marĩa me itoĩ kana nĩ gĩthũri kana nĩ nda tondũ gũtuĩkaga nĩ baibũ aharũkirio rĩu baibũ ĩyo nĩyo yahutirie kamũkiha ka ngoro na hau nĩho rĩu atuĩkanĩire tondũ na nguo ciake cioka rĩ nguo ciake ciarĩ njigũ nĩ kũmini aiguire ruo rĩmwe nginya nona rĩu nĩ ta gwĩthugumĩra nĩ ruo rũrĩa aigua pole sana thank you haya mũkĩhĩtũkĩra rĩu kahinda kau karitũ dadi nĩ ahurũka mũtũrĩre ũkũhana atĩa rĩu after dadi kũhurũka dadi ahurũka rĩu maũndũ rĩu magĩcenjia biũ tondũ nona rĩu nĩtũrakĩmenyerete gũikara na dadi witũ makĩria nĩwe ũratũcaragĩria tiga rĩu nĩ hau arwara aikara mũciĩ na tondũ twamũthikire mweri I think warĩ mweri wa 7 2020 rwĩmbo rũrĩa ndaiguĩte ndaina rĩ tondũ dadi nĩ endete mũno gũkaigua ngĩina
Niu ni hari kiama ndathiaga na ngĩkorwo nĩ hĩndĩ ndaheo ndahererwo hĩndĩ ĩyo ya macakaya hau ũguo nĩguo ndathire ngĩrekondi rwĩmbo rũu rwakwa rwa mbere na mũtũrĩre ũkĩhana rĩu ta wacenjia tondũ hena part ĩmwe yanyu ĩtarĩ ho even though nĩ ndakĩrĩ na ka excitement karĩa ga kũina rwĩmbo nĩ rwamũkĩrio na mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ na mbere rĩu tũgĩgĩtuĩka mama ekwenderea wĩra na thoko harĩa arutaga thoko na niĩ rĩu ngĩthiĩ mwena wa Kajiado kũrĩa brother ya dadi ikaraga nigetha rĩu tũgĩteithanie biũ nigetha nginya kana gathome no na kana rĩu ke moko-inĩ maitũ gathome no mam nĩ athĩnagio nĩ mwĩrĩ kũrĩo nĩ mũtwe pressure ũguo na nĩ ndathire ngĩruta wĩra Kajiado ngĩruta I think ndaikarire almost mwaka ũmwe na nuthu ngĩcoka rĩu ngĩcoka gwitũ tondũ mam nake rĩu nĩ anjia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ biũ athiĩ thibitarĩ athimwo akerwo ĩhĩ nĩ pressure athiĩ akerwo aca nĩ ulcers athiĩ nyingĩ akerwo ngamara nĩ gas ĩramũgia rĩu ngĩona ndigũikara kũnene nake ndĩmũkuhakuhĩrĩrie na back in 2022 2023 so 2022 rĩu nĩguo ndaumire Kajiado biũ ngĩcoka mũciĩ twĩ mũciĩ rĩ ngĩanjia kwendia matunda na buckets gũthiũrũrũkia matunda na buckets tondũ rĩu mawĩra gũkũ gwitũ nĩ hinya moneke no getha rĩu at least ndonaga ũcio nĩ mwega tondũ nĩ ndĩrauma rũcinĩ ngatiga ndateithateithia mama agathiĩ thoko-inĩ agacoka rĩu akangora mũciĩ nĩ ndĩmũteithateithirie ũguo na gwakinya kĩndũ August 2022 rĩ athuri a kanitha kũrĩa ndathomaga makĩnjĩra atĩrĩrĩ aca handũ wa gũ struggle gũkũ kũnene reke tũgũkithie kosi at least cause ũgũtũra ũrĩrĩire nginya wĩ mũne yani ona wanahika kana mahinda-inĩ mokũrũ-inĩ na mama akĩnjĩra ĩhĩ handũ wa kũigĩrĩra athuri a kanitha burden rĩ ũgũthiĩ kwa aunti yaku mwena-inĩ wa Nyĩrĩ Kĩawara tondũ andiraga na uniforms rĩu abundithie gũthondeka uniform gũtuma uniforms maburana kĩ na nigetha rĩu ngĩcoka rĩ ngacoka rĩu njige wĩra wa uniform kũrĩa gwitũ no ndathiĩ rĩ ndiagire na kanya karĩa ga kwĩruta mũno tondũ ndiaikarire ihinda inene ngĩcoka rĩu ngĩcoka gwitũ na ndacoka gwitũ ndirikanaga it was December ngĩcoka tũtiarĩ in good terms na aunti yakwa tondũ no nĩ harĩ kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩ-expect ũcoke ũkore gatinathiĩ ũrĩa ũkũgwetereire na kũu nĩkuo ndandĩkĩire ngũririkana kwarĩ kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ nĩkuo ndandĩkĩire rwĩmbo rũrũ rwakwa ndĩrarutire rũrũ latest rũretwo Mathagu na rĩu nĩguo ndacokire rĩu ngĩcoka gwitũ rĩu twĩ gwitũ rĩ nĩguo rĩu mam eheirwo biũ ũtigane na mam kwĩhĩrwo amba ũtũhutĩrie Mathagu nĩ rĩinagwo atĩ nagwo mũthenya ũrĩa niĩ ndaciarirwo ngĩambi kiugo cia gũkũngũĩra moyo mwerũ othe gũtirĩ ũtamenyire kĩambĩrĩria gĩakwa ĩndĩ kĩrĩkĩro gĩakwa noya we ũĩ na rĩkorwo nĩ ndĩ Mathagu niĩ no kũmbũka nyume thĩno iyũrĩte ruo na mathĩna na rĩkorwo ndahota gũgũkinyĩra ithe witũ tondũ harĩ we nĩ harĩ thayũ no tũro mwega. Wow. Rwĩmbo rũrũ rĩ message ya rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ maũndũ marĩa wona kũrĩa kwa aunti nĩ karũgano itendaga kwaria mũno no njuge kũu nĩkuo ndarwandĩkĩire na ndarwandĩkire kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ njagĩte toro na ngarĩra maitho nginya rĩu ngaigua maithori biũ rĩu nĩ magire kuma rĩngĩ hau nĩho ndarwandĩkĩire. Ũraina ta mũkũrinũ wĩ mũkũrinũ? Aca ndirĩ mũkũrinũ no ndĩrairwo kanitha ya roho ya Sabbath twĩtaga Messianics.
Nyuraina wega muno. We na Nyarari no mweke collab. Na menya Nyarari ainite Ever Busy. Ni Ever Busy hitmaker. Ni wacoka riu ni wauma Nyeri kwa auntie. Woka wacoka riu kwi mam. Mam mwire wambiriria kumugia. Mam riu ni agirwo ni mwire biu na riu nigetha tondu riu ni ndeiguaga ndikwenda gucokerera matunda no ndanendia matunda mbere ndamenyaga either ni uthie wendie wage kwendia niguo ndarutire wira wa miako mjei ngiruta for 1 month ngihota ginya riu kurihira rwimbo deposit rwimbo ruru ndaina ngihota kururihira deposit ya 2,000 ngiaria na mundu gwitwo Karwa Jason akinjira hatire na thina icio ingi no ndihe okeo kahora riu iyo ni 2023 riu ndauma wira wa miako niguo ndonire wira o hau haitu wira wa mukawa riu ni ndiraruta mukawa na ndari na boss mwega muno ni aheaga rutha ngatwara mam clinic tugathi thibitari tugacoka uguo tondu riu mam murimu wake nduramenyeka arathi thibitari akerwo ihi ni pressure iguru nyingi akerwo aca akerwo nyingi ni gas ni ulcers riu ntwathiete mathibitari maingi uguo nginya Mama Lucy na finally kwi December ya 2023 niguo mama athire riu andu makiuga ihi reke tumuoye makimutwara kuria mwena-ini wa Nyeri riu athie Nyeri niguo athondekagwo ni ndagitari wa kuu agathie agacoka no riu December niguo riu kwamenyekire murimu wake tondu ambire agikoma thibitari akirwo ihe na thina wa higo gwituika riu ni anjanie na dialysis na athie riu kuri uguo ri auma thibitari ri tuki NHF yake twamiandikithitie na guku mwena wa Mama Lucy tondu riu ni kwataraga kuma mucia athie thibitari acoke na riu tukimuruta Nyeri kimucokia mucie riu handu ndirahota kumurora ngathie wira ngamurora oko ni muthenya wa clinic tugathie tugacoka no kuri August this year twari nake nyumba thutha wa guikara ihinda inene twathiaga clinic mwena wa Gitengera tugathi Gitengera no riu ni ndakoretwo ndahota gucaria thibitari hau uguo hakuhi na gwitu kimuonera handu turari hasi tondu riu nona Gitengera ni expert alafu hindi kwari na ni hindi no kurari na maandamano riu handu wa guthia Gitengera riu tugithia tukianjia guthiaga Rwai handu turari ha ciringi 50 bob guthie 50 gucoka 50 na clinic ya mwisho ndamutwara because it was on Tuesday August yo riu wiki ya mbere athie agithie githimie kirwo kia 5,000 ndagitari niguo ndaiguire makiaria makiuga atiriri uyo na thina wake ti higo ena yetagwo atia cancer ya thakame but leukemia no ndoria ndagitari wega akinjira atiriri hapana mamako kitu yenye shida yake ni akona effect ya damu yake ikona bacterials nona no riu ndiatindaniriire tondu already ni ngwiguite makiuga ena cancer yake ya thakame na ni mama ni athiaga ona tuigitengera agathie akang'ara thakame agacaririo thakame athie kumurora gakora aibite nda aibite uthio tuoria thina tukerwo ihe thina wake ni thakame riu on Tuesday riu tuma clinic tugicoka mucie madagitari makinjira oya namba yakwa in case of anything tuhurire thimu riu twetereire Friday nigetha riu ndimutware next clinic nigetha ageko dialysis but on Thursday it was date 8 kiroko ri twari ndari thina roko tondu he muiretu murata wako wari na ruracio na maruracio ma thiko ici ni turugamagirira murata wakwa kinjira ehe we okira rucini rwa tene nigetha wiharirie tondu ndiraigwa muthi kwa hotha ukona maandamano uke ni ngiukira ngethingera mamu atiriri mam ni ndenda guthie Naroko tondu ni oi kwina ruracio ndenda guthie Naroko na
gutiga ndakurugira curu ngwigire haha in case wenda kindu ri sister yakwa kegaru kana kauga ituge guku ni ge gukunengere mama kizira ehe uguthia atia undige itekumurire ndi wika nginyitwo ni undu ucio ngiuga handu wa guthie reke njikare o njikarite ri kigwa ndanyitwo ni kiihoru itoy kuria kianyita na ngiuma hau nja ndathie hau nja ngaigua rwimbo rwiho rwathinagia na ndaregire nginya kurwandika tondu ndaiguaga rukinyirira rukinjira ati mwene hinya gikombe giki ni ndakinyuira ndukanareke nganywira kingi na riu ngayuragia riu rwimbo ruru ruranyuma na kuna ni rwaki riu ona ndiarwandikire ngithii ngicoka nyumba ngikoma hau giti-ini njikaikarite ngiukira ngithii ngihe mam curu ndamuhe curu ri orere ndarikia he andu ndai na thiri wao he andu ndakombete thiri ni undu wa macuguri ma ndawa guthii thibitari to twathiaga twice per week na giuka riu kunandura mbeca ciao acio maigua uria condition ihana na maigua mam uriri no gufogotha arafogotha ri no guthie mathie mandiga hau giti-ini nyingi riu ngianjia kuigua riu biu ni hotekire ndina kieha itaramenya kuria kianyuma ndathie kwaria na mam ndamuhe curu no gutwara atua agacoka agafogotha kiundu itanyitaga mara kanjita ritwa ria sister yakwa cio munini agacoka kanjita njoki riu njikaikarite nyingi ngihurirwo thimu ni mwanake turutaga nake wira akinjuria Rosie mambo ngimwira poa sana mko aje ngimwira hata sijui tuko aje akinjuri mama ko aje ngimurengera thimu akigwa riu ni kurira ndirarira magikorwo moka riu ni around kindu thaa 10 hau uguo magiuka na murata wake wi ngari mandeithia kuruta mam nyumba tumwikire ngari ni tumutware thibitari no mam ni aregete akuga acandara thibitari orere tunyitite mam tumutware thibitari ri mam itu ahuhirie maita 3 na ria kana ndaumukanirie mami itu akwire ndimunyitite ngigeria kumwita ndaretika riu ni hana ta mundu wa rumarurimi noguo niguo mami itu akwire pole sana riu we niwe muiritu mam ni yakua wi nake hau mwina kana kanini ugucoka guthie atia mamu akwa ni ndageririe ngihurira andu thimu ngihurira brother ya dadi ngimura ihe dadioka rafu brother yakwa rutaga wira wa miako nyakoretwo riu marucini riu agathie riu ni ndamuhurire thimu ngimwira uka tikwega wamwiria riu akinyete andu ni makorirwo moka na gugituika riu brother ya dadi magitwira aca tuteithio ni andu itura tutware mam mochari iria ihakuhe augete tumutware Gikuyu no andu itura makiuga aca tutingihota kuruta mwiri guku tumutware nginya Gikuyu na nona ni utuku riu ni twateithirio ni andu aria mari hau itura na tugikira mam ngari-ini ni ndakoretwo ngigeria kuhurira bishop wa kanitha ria mama athomaga no thimu yake ndingagira ni ingagira no ndoyaga riu niguo ndagereire through murata wakwa ngimwira ehe twathomaga nake kanitha mwehe maundu maikara na maikara kinjira ni sawa ni ngugeria kuhurira bishop ni ngugeria kumwira orire twakinya police station ri nigetha riu tugakireport tuheo marua twitikirio guthie ri ngihurira bishop ringi na oya thimu ri ni anjirire ni aheo ndumiriri no matingihota guthika mami mugire matingihota kunyitanira na ithwe na oko ni mekunyitanira ni tarata na ona arata matirona neki tondu aheire itumi umuthi uyu nanie ni cimakagia tondu wa mbere ni ndakoretwo ndathama kanitha ni kwa twathia kanitha mwena wa Limuru riu ni ndakoretwo ndathama kanitha kuma Limuru fieno ni expert riu ngathamira kanitha wi Kayole Junction ku ni kuo ndathomaga riu ona umuthi uthomaga na akinjira wa mbere mwana itu ni tumuhete njuire
agicoka akijira mam ni aririe uru kwaria kuria mam itoi kana nginya umuthi uyu tondu nie twatura na mami kuma arware na ndire ndeigwa kiaria uru in fact andu acio amendete fio agicoka akijira ati yanjiriria atia akijira ati maturaga mahuragira mam athie kanitha no mam ndarathiaga yaregete na riu niguo ndarigirwo atiriri ni mam turaikarire nake almost 1 year and a half na mutumia ucio ndahota nginya kuma njangeti-ini nigetha athie kundu either tumaga agithie clinic kana agacoka nona nginya ndarehota ni ndiramunyitirira no ni gwatuika matikumuthika na mama atungatite nao for 24 years tondu nie ndiarirwo ku nikuo ndaciarirwo na ngirererwo no ni mauga matiguthika mam hindi yo ri twi police station ndirehugura uguo ngarora ngona mam ngari-ini niwe uri ona tutimukinyitie moshari brother yakwe haria nake ni so confused ndiramie gwika atia riu hau uguo niguo riu njikarite ndaririkana ciugo iria nderwo na nicio cianduraga makiria gukira kuona mam riu ndariho ndaigwaga nginya ta ingiukira thie ndiringithie ngari tugikwa ithuothe tondu riu ndarigagwo ngwira andu atia nona na andu aitura ri ni moi mam gutire kanitha ngianathie manageria kumugira no akauga aca nie ndirathie nie thiaga rimuru na nigetha nie njuke guthama kanitha ri kindu na giatumire thame muno na tiga ti ati ona ni gukorwo ni kunene no ni ndai na ciuria ndoragio ni andu aitura makanjuria ntondu muthiaga rimuru ri andu ari muru meku niki tutamonaga niki matoka ko riu he mundu mwe wandaragira kanja kuma hindi ya gukua gwa baba wanyu ri tuonire andu eri tondu riu nona tuikarite for 5 years tuonire andu eri mokire macakaya na ayuthi ganona aya angire twamonire hindi ya mathiko kama tagiuka nginya kumenya mucii kama toka nginya kurora mamu wanyu nona ndageria riu kuria mam tondu mam ndendaga kwaria uhoro cia kanjira aca we tiga nao riu ngikiona handu wa gugithia guku kunene ri arafu ni ndafiraga fiu tatutiganiirio ni andu a kanitha riu ngiona ni wega njarie handu hakuhi ona ndirithiaga tondu ona ingianinire mweri ndiri mundu ahuragira thimu kunjuria niki utaroka riu ngikiona kaba ngigithie arafu ndafiraga ndi spiritually down very down ona ndurathie kanitha riu nikio ndakoretwo ndacaria handu hake haguthiaga handu hakuhi ihinda riri baba wanyu ri ni athiaga kanitha o ucio kana athiaga kanitha different dadi niwe watumire mama akahonoka to niwe wamutwarire no akinyire handu agitigaga guthiaga kanitha riu agitutiga ithue twathiaga dadia mam riu twathiaga ithue na mam na brother ciakwa okay ni mwacakaya ni mwagithika mam muturire ukuhana atia kuona we niwe muiritu wa mbere wina mwana munini utigeirwo family members kunyitanira atia kumuteithia riu maundu macenjirie completely ni mieri 3 riu na uga feel taginyo taredo na ku move on tondu ni ngoragwo ndi mundu ria uhingagiriria nona riu hindi yo yothe ya macaka ndageragia kuyona ni already very strong but deep down they very weak nona arafu ndarora kana ri ngageria kwihe hinya ugakora sometimes ni uragia na idea ya ni no ndishurie ona ni njiki atia nigetha riu ona ningi kwengieherere ruo ngacoka ngaririkana twina kana kanini but so far ndige complain tondu kanitha ria ndathire aria matwamukirire ri ni hari pastor wikaraga hau ugo hakuhi na tondu nio mathikire mam ni meranire ni megututeithia na ni mugire ni megucoka mugite magacoka date 10 mweri wa 10 ni macokire na kana gaitu gakioywo gagitwarwo in a good school
riu maundu ma cukuru tondu nimo maheaga stress muno ri mwana itu ni oirwo na in a good school ni arathoma riu maundu maya mangi no gukita ni undu wa either mwihumbire kuria uguo mwiroreri ni urakigwa rugano ruu ugekora wi muiritu munini ugacoka ugatuika we niwe muciari ni watigirwo mwana wororage umenye kiria akuria kiria akwihumba na ruu ni ruo rugano ruria tugire muthenya wa muthia tukorehe nigetha mundu wi hau taringi uraigwa ta ugukua ngoro at least ukorwo na hinya kana wehe hinya umenye muturire ni ukoragwo na maugaruruku maingi in a twinkle of an eye muturire ukagaruruka we riu thaici urutaga wira uriku thaici ndutaga wira wa mukawa na ndi hakuhi kuhinga tondu hatire yani ukoraga most of the time hoyaga brother yakwa mbia cia kundeithia kuriha rent kana gas tudiraga na gas kuruga na ugakora riu na yani nduragain anything from January ndirona ngicoka at least gethe ndungi we guku gwa Castro Media ni gukoragwo na taringi andu guku ni tunyitanagirira by the way mundu no akorwo hau taringi ena handu araigwa mundu urabatara mundu wa wira kana mundu ena wira hau angienda gukuhe ni wira uriku utangiruta ni gutire wira itangiruta no akirafu no maya mangi mothe gutire wira itangiruta na gwiciria ni ngwikira namba yaku haha nigetha mundu angienda kwaranirie nawe oe namba yo hau no ni ukumahe namba ta mahe namba tugithi na mbere namba yakwa ya thimu ni 0790 328617 chokera 0790 328617 haya angikorwo wi hau taringi wina wira ungienda kuhe my sister haha no uhure namba yo na haha screen-ini yaku nigetha ukorwo wina uhuthu wa kuoya namba yo umuhurire nigetha tukorwo tugithi na mbere we muturire ni uthiaga uguo karituha reke tucoke wini-ini so far wina nyimbo cigana nyimbo iria cia YouTube ndina nyimbo 7 nicio hotete gukorwo ngiruta na ngekira YouTube ithathatu ndainire ngina yari album ya iria ya ni kuina nguina na ndateithirio ni andu aitu ni manyitiriire na njira nene ngika kaharambi karata na andu a mucie na ngihota guciruta riu rungi rwa 7 ngiheo offer ni producer uria wandutire mundu witagwo Jose na Ngai aturia murathimite wa Sefix akihe rwimbo ruu na riu rungi ni rwa mathagu ruria ndirarutire thutha wa gikuo kia mama YouTube yaku yetagwo atia ni njitagwo Rose K Njoroge waingira YouTube ugu search Rose o space wandike K ucoke space wandike Njoroge Rose K Njoroge ni gwikira link haha comment section nigetha tukorwo tugithi nginya kuria mwena wa YouTube tukorwo tukimu support kana tugi support wini wake na ngwiciria Rose tukurikiriria hau no korirwo wina undu wa muico taringi ka undu ugwiciragia ni ngukuria no ndinakuria tukirikiriria ugicoke waririe mafans a Castro Media Gikuyu Flavor na nginya Kishu wa Muthoni tukirikiriria ni undu ri ngienda kuga ni njuge ati ona hindi ria maundu mekurituha mundu ndakanetikire gukua ngoro tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi tondu nie ni nguririkana hindi ria dadi witu apacire ri ni ndariraga muno na kwiyuria ciuria nyingi no ni ndaiguire ndaririo na mugambo ukinjuria atiriri ni uroi muturire uria baba wanyu araturaga na ni ui muturire uria auma naguo atanakua no ndui maundu maria mangioka guku mbere na hau niho ndiguire kwihe hinya tondu ndageragia ku imagine guteseka kuria ndona atesekete ri toko angiateseka makiria angiongererwo matuko ru njuge ndukanetikire gukua ngoro bata no kwiyumia na kumenya rucio rwaku ni rwega gukira umuthi wow. Thank you very much. Mwiroreri angikorwo
werorera video ĩno nginya hau tũkinyĩte na ndũrĩ ũra subscribe, niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo ũga subscribe na ũkahihinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ta ĩno na iria na ingĩ nyingĩ ũgakorwo wĩ wa mbere na kwerorera niĩ ngetwo Timo Castro. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.